Turenda kuria atiriri Jubilee ni kiama kia bata muno na ni kiama twendete muno no riri turi thirikari na ndukuria Uhuru wa Kenyatta arore kiama kiu tondu munene yakio ni tondu tureherwo mundu ura wagiriire akoti uguo ri ni marekwo moke guku twithurire gitumi gia tuke guku na turũrũngane na twina ruo ruingi nginya tutigwikwo guo ri ithe no turie president witu atiriri kiama gitu kira kiri kia Jubilee kai giakuire na tucoke twirwo atiriri ciama ici cia kando cirokire iraikarira Jubilee ri kai gutuerera niki no turenda atiriri ithuĩ tuneo kihoto gitu turi andu atetu ithuĩ ni turahitukitie na muingi uyu wothe na angi matari haha ati wona Secretary General wa kiama kia Jubilee Mheshimiwa Kioni aga reverse itua riu maratuire ira ria kuheanira tigiti round table-ini ithuĩ ni tugacucia uchaguzi kinya haki itu ikoneka.